Itua rĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula kwanĩrĩra mwena wa Kenya Kwanza ũrĩguo mwena wa arĩa aingĩ rĩu nĩ rĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti gwathana atĩ Wetangula nĩ athire mũgarũ na gatiba. Declaring Kenya Kwanza the majority party in the National Assembly, the Speaker acted arbitrarily and violated Article 108 of the Constitution. Akĩanĩrĩra itua rĩu bunge-inĩ ya bũrũri mweri wa 10 mwaka wa 2022, Wetangula aheanire gĩtũmi gĩa atĩ kũrĩ na ciama 4 cia kĩũteti iria ciarĩ mwena wa Azimio hĩndĩ ya gĩthurano, no cikĩrĩkana atĩ nĩ ciacokire kũgĩa na ngirimiti ya kũingĩra Kenya Kwanza, na ithabu rĩa ambunge 14 a ciama icio nĩrĩo rĩahũthĩkire kuongerera harĩ ambunge 165 arĩa mathurĩtwo nĩ Kenya Kwanza kũringithania na 171 arĩa mathurĩtwo na Azimio. No acirithania 3 maugĩte atĩ gũtirĩ ũira ũheanĩtwo igoti-inĩ wa kuonania atĩ ciama ici nĩ ciarĩ na ngirimiti na Kenya Kwanza. As to which party or coalition of parties is the majority in the National Assembly in the 13th Parliament was determined by the sovereign will of the Kenyan voters during the 9th August 2022 general elections. Igoti ningĩ nĩ riugĩte atĩ Wetangula nĩ agararĩte watho na njĩra ya gũkorwo agĩtungata arĩ ta spika na ningĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya, na atĩ ndabatiĩ nĩ gũkorwo akĩingĩrania na ũteti agĩtungata gĩturwa-inĩ kĩu. Reasonably evokes appearance of bias and undermines its neutrality role as the Speaker of the National Assembly and the independence of Parliament as a symbol. This dual role is therefore unlawful and unconstitutional. His position as a leader of Ford Kenya or a leader of any other political office or organ for that matter became untenable and inconsequential the moment he assumed the office of the Speaker of the National Assembly. Mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũgeririe kũiguithia igoti rĩheane ihinda rĩa thikũ 45 mbere ya itua rĩrĩ rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra, no igoti nĩ rĩregire na gũtiga mwena wa Kenya Kwanza na mweke mũkunderu wa kũgarũrania itua rĩrĩ kũgerera igoti rĩa gũcokia cira riko. Are not inclined to dwell on the cross petitions any further except to strike them out for the reason that they are misconceived and an abuse of the due process of this honorable court. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.